So thank you so much mwiroreri wa Baruthi wa Thayo TV na mwiroreri wa Facebook na kuria kungi guothe twi live. Thagio nĩ gũcagũra Baruthi wa Thayo TV na mũno makĩria ĩno nĩ TV wĩra wayo nĩ gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa marĩ na mawathe, andũ arĩa marĩ na mawĩra mao, andũ arĩa magereire maũndũ maritũ, andũ arĩa magĩte kĩhoto mahota gũkinyĩrwo nĩkĩo. Na koguo we twĩ nawe mĩarahũko ĩno ngũgũcokeria ngatho nĩ gũcagũra gũkorwo ũrĩ haha na mũno makĩria na gũkorwo ũkĩrorera Baruthi wa Thayo TV. Thank you so much. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũingĩra thĩinĩ wa video wa mbere subscribe, kerĩ ũshare video ĩno tũkorwo twĩ live haha na Mama Faith. Mama Faith nĩwe ũyũ ũrona haha na Mama Faith ndonaga ũguo ũrona. Na koguo Mama Faith nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ nake thabarĩ ĩno yothe. Ona kĩhindĩ-inĩ gĩkĩ gĩa COVID, ona rĩrĩa maũndũ mararĩ maritũ mũno makĩria, no tũrakoragwo tũkĩaranĩria nake. Na koguo we wĩ kũrĩa mwena wa YouTube no ũhote kuoya link ĩyo na ũmĩtũme kũndũ gũtiganĩte, na tũkorwo tũkĩmenya maingĩ megiĩ Mama Faith, mũikarĩre wake na ciana ciake na ũrĩa ahotete gũkũpũ na kĩhinda gĩkĩ gĩa COVID. Gatagatĩ ka macio na mangĩ maingĩ Mama Faith nĩ ainaga na tokũina tu, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria ekaga. Twambe tũigue Mama Faith. Mama Faith kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Na wanĩrĩre? Nĩ kwega mũno Baruthi. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩguo. We nĩ ũĩ nĩ twarĩ haha mũthenya ũngĩ na ndaiga ngũng'etia oro rĩngĩ. Nĩ wega wega. Wĩ karibu. Ũhoro wa matukũ maingĩ? Nĩ mega mũno. No tũrang'ang'ana na mũtũrĩre ona korona ĩno, no tũrathiĩ tũkĩhumbagĩra iburi rĩa kwĩhitha ho ndĩgatũnyite, na nĩ tuonete guoko kwa Ngai agĩtũgitĩra. Ndakena nĩ gũgũkora. Nĩguo. Na mũno makĩria kuona atĩ ũrĩ ona thayũ. Nĩguo. Na ũrĩ ona hinya. Na Ngai nĩ akũmenyereire, tondũ kĩu nĩkĩo kĩndũ gĩa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa o ũmwe witũ. Nĩguo nĩguo. COVID nĩwe tũrorete kũmiugĩra ũhoro. Tũrenda kũinĩkĩrĩrio ta ũrĩa ũinĩkagĩrĩria hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩ tũretĩkio na ithuĩ tũrorete kũinĩkĩrĩria ũhoro wa COVID na ciana citũ igĩcoke thukuru. Nĩguo. Tondũ nĩ wakĩona tũtũrĩte nao gũkũ rĩu ona manenehete rĩu, tondũ ona korwo ndionaga rĩ ndĩmahutagia ũguo ngahĩmbĩria mũndũ ngeta wa Faith ũka ngũnyite, ngamũnyita ngaigua no aratunguha, ngeta Grace nganyita Mercy, ngaigua Mercy nĩ araihire makĩria rĩu ona kũngĩra, na nĩ ngenaga oro hamwe na my husband. Onake noguo njĩkaga. Na ta rĩu he hĩndĩ ona ndĩrakũhũrĩire ndĩrakwĩra hĩndĩ ararĩ mũrwaru, in fact na agakoma thibitarĩ, no nĩ tuonete guoko kwa Ngai. Rĩu we nĩwe ũramũmagĩrĩria. Rĩu ndenda wone Baruthi niĩ nĩ niĩ ndoragwo nĩwe tũkiuga mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩwe ũgĩthiaga kũmatha agakĩmatha kĩrĩa ona rĩ ithuĩ tigia atĩ agĩũke tũcie hamwe na ciana ciake kana tuge ciana citũ. Niĩ reke ngwĩre mũthenya ũmwe akĩnjĩra rĩu nĩ ekũndwara thibitarĩ, tondũ nĩ njĩkaga dialysis, nĩ ndakwĩrire ũhoro wa higo. Rĩu twathiĩ twakinya thibitarĩ rĩ akĩnjĩra tũgũthiĩ na gaka kanini gegwĩtwo Grace, nĩgetha thiĩ, tondũ rĩu ngĩkwo dialysis no nginya ngorwo na mũndũ ũrakĩndora onokorwo twĩ na nurses rĩ ndingĩgĩikara ndĩ wiki, tondũ niĩ ndirakĩona ndiramenya ũrĩa ndĩrekwo. Akĩnjĩra tũgũthiĩ nake thiĩ ndorwo gĩthũri, tondũ ndaigua gĩthũri kĩritũhĩte na ngaigua itarĩ na hinya mwĩrĩ, nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ. Na tũgĩthiĩ ndĩrakwĩra gũthiĩ rĩu niĩ ndakĩona ndĩ harĩa gatanda-inĩ nĩ dialysis ndĩrekwo, twĩkagwo mathaa maigana, mathaa 4. Akĩnjĩra reke thiĩ nĩgetha ngĩrorwo kamũira ũrĩkĩtio gũthiĩ. Okire kũnjĩra ndĩ dialysis na nĩ ona ndĩ process-inĩ. Niĩ reke ngwĩre my dear, nderwo ndirainũka. Ngĩmũria ũranjĩra atĩa? Niĩ ndirainũka. Na rĩu we wĩ dialysis? Ndĩ dialysis. Pressure yakwa ĩkĩgamba hua. Ngĩmũria karĩ kĩ? Akĩnjĩra niĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ aratua gũthiĩ agũtembea akaigua nginya tekũrũgama nĩ ruo gĩthũri,
kinya araigua kuinamirira akaigua ruo tu ndaraigua nginya ona kindu kingi watangioya riria akirorirwo ni ndagitari ri akirwo ni pneumonia pneumonia githi guthimwo ri iguru sukari ukiruga he ni atigeti inya tondu yari 26 point akirwo guku ndungiuma akira ndagitari riu tondu wanjira uguo na nie ngukite mwena wa thibitari ri na ngukite ngirehaga maidia tondu egukite dialysis na riu ri ukiuga uguo unjire ndikuinuka ekuinukio nu na maima na kana karia gaitu kanini ndagitari amwirire ke ngwire muthuri ndurainuka riu wi moko-ini maitu ungithii ugwire na hau ri gucoke kwirwo uma thibitari ino ri githi tithi uguturehera thina okorwo ni ukuinuka ni kwandika tukwandika ni warega ki kuigua ndagitari ndakwira githi guthimwo sukari 26 point agigikoma twetheirwo mundu wa gutuinukia ithuĩ na Grace wakwa etire o mundu wao oke andware atuinukie guku mucii na niguo gwagikirwo riu tondu tutiakire na otherwise niyo na ngicokera kuhura sister ciake my dad my mom mamu wa mwena wake uguo ni kumaka mamakaga tondu moe nyina abithi no othia agakoma ki gathibitari ni tondu uria ngoretwo ngigerera up and down ni ngoretwo ngikwira baruthi njikurukite ngambata ngathi mwena no mwathani ndari andiganiria twina my husband nikio ri ndirakwira ni tugereire no yo corona ndiri ratunyita na turetikia tukiinikiriria ri turaimira turi ahotani amen uguo tikoretwo ri hinde ihu apana no Ngai ndari aratutiganiria na tutirerigirira gutiganirio ni mwathani undu umwe twitikitie ni ati mwathani akoragwo mwena witu na gutiri hindi twitikitie ati agatutiganiria ona tungikara tukimwitaga hindi ciothe tukorwo twina thina hana atia mwathani witu no okaga mara ukaigua no aguthaguthirwo ngiti ukaigua mundu ni atonya utaima nako muturi ni imbaga kurehera kamutu Ngai ni agutiganirie kweri baruthi hau ona we mwiroreri no guo ingienda ndukana make kana utangike ngoro ni mari uragerera kungikorwo gwi kuritu gwi kuhuthu nengera muturire waku Ngai na ni ukuona ukihuthirwo ni thabari amen. So Mofeit reke tumenye kiria giatumire ati utuike riu na ndirona video yakwa ni mundu wahura me interrupt